marekanire tene ucio ni undu wari mubange wanyita ucio ni undu wabangitwo tene ucio ti undu wabangwo ucio ni undu wabangitwo ndamwendaga kuma o tene ni atige gutwira tha ici ti ndi aratwira undu ucio wabangitwo o mbere-ini undu uria wa Gachagua ntaguboco abocirwo nona ntaguboco tondu ariri ndungijia atiriri we no hikia mutumia ucoke mutumia ucio ri thutha wa mieri mumwitanie utuike ni mwatigana mwambaga kwaririria undu ucio niguo ungicoka atia mwake mwira waingata mutumia kwao athie kwao na mutiariririe no coke urehe ungi nayo riu uguo ni kwagirire kweri gutiagirire koguo ndironete ni ndirona we ngiuga niĩ hakwa niĩ ndirona wĩ ũndũ wĩna kĩhoto tondũ niĩ ngĩaria mũndũ ũcio ndanathikĩrĩrio ta ũrĩa cira ũthikagĩrĩrio wa mwega na wa mũũru ndanathikĩrĩrio mawoni makwa nĩmo ndanathikĩrĩrio rĩu ona twendithate wanu ona moka magakwaragia ĩrĩkũ matigo kuothe na hi uhoro tondu ni wagweta uhoro wigie miaka 7 ni marongeire miaka 7 yotongoria wa bururi ri inyu muroerera atia uhoro wa kuongerera miaka ingi ri turoerera atiriri mundu tondu ni aragikire uguo na no ameithio tutire mahinya makuga ndageke uguo ri no na me no tumweire maitho atoithio no ithuĩ twamweire kura ri ona hĩndĩ ĩngĩ agĩthurana to tigagĩtũngana yani uria tukenda to tugabanga yani na amenye atiriri uguo arekire ri kirima ni kimwetereire na kirima ti kinini kirima ni kimwetereire niĩ ngĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre atiriri Ngai nĩ akũrutaga handũ nĩguo akũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ niĩ ngĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre no tũmwendete na akinyire o hau akinyite utongoria-inĩ wake nĩ tũramwendire no korwo president nĩ arakĩonire ndararuta wĩra mwega 2027 ĩrĩ ho nĩ tũkamweterera tuone ta rĩngĩ Ngai nĩ akahingũra mĩrango ona no aikarĩre hau 2027 kĩrĩma twĩimara na twĩnake twĩ support hamwe na nĩ njũĩ former president onake Uhuru wa Kenyatta arĩ o hamwe bumper to bumper. Karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media undu mwena Gĩikaro na Wambui muthenya wa umuthi tuhurite kambi gukugwo mwena wa Thika Road kuria tugugikorwo tukioya mawoni matiganite megie kuhagurwo kwa uria urakiri deputy president wa bururi wa Kenya uria kuyuikaine ta Rigathi wa Gachagua na umuthi niguo mundu uikaine ta Kindiki agugikoragwo akihitithio nigetha gikorwo gikingira giti-ini kiu kia deputy president tuko tukiranĩria na andu matiganite mature hihi woni wao wegie kirima wegie Kindiki ona wegie kuhagurwo Gachagua niguo uriko nie njitagwo Nyarari ya Murang'a na tukiri na mundu uikaine ta Gĩikaro na Wambui. Karibu sana. Thengio muno nie njitagwo Wambui wa Wahu kuma kuri ugo gwa Gĩikaro na Wambui no tongo wera eroreri akuri ugo mwena wa Gikuyu Flavor Media oro hamwe na Gĩikaro na Wambui umuthi tugukorwo tugicera guku ugo mwena wa bypass na baithiri wari hiuhite mamwathani tugukorwo tukiaraniria na andu maigana ona nigetha tukorwo tukimenya hihi ri woni wa andu uhana atia wegie mundu gwitwo deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua gwikorwo akiinuka thaici turerigirira hihi ahurukite kuri uguo mathira ndagiko akinywa kahwa na riwa riri ahurukite kuri uguo mathira hihi ndui hari hindi mundu akinya ukona kaba gwitikira at least ni arua ndanainuka uguo tondu ringi angiinukire thiku iria cia mbere muno makiria wagitwikire ni atwarwo thiini wa bunge ya gibururi niyo National Assembly na bunge magikihitukia kuhagurwo gwake na ni acokire gigitwarwo kuri uguo thiini wa bunge ya Senate na ona kuu senators magikorwo makihitukia kuhagurwo gwake ona gutika kuri namba nini muno ya andu magikorirwo makirugamana nake na riu muthenya wa ira igoti rirakikindirire ati mundu gwitwo munini wa president uri uri kuo thaa ici ni mundu gwitwo Kindiki Kithure wikorwo akihitithio na ngonete andu makiandika kuri ugo nende nicio kinyaniria witigire thirikari niguo marauga ogopa serikali mihango ya gukorwo Kindiki agikorwo akihitithio iraire githondekwo tuko by the way tukirire kuona mbica cia KICC gugibangwo itigibangwo indo ikiambo na thaa ici turaria we have a new deputy president mundu gwitwo Kindiki Kithure bacio nimo tugukorwo tugikereriria muthenya wa umuthi nigetha tugikorwo tukimenya maoni ma a Kenya na muno aria magikuhiriirie kuri ithu tugikaraga kundu gwitwo Ruiru ya niguo tukimenya hihi we mu Kenya
kumenya kana hihi nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩiganĩra na itua rĩa thirikari rĩa gũgĩkorwo Kindiki agĩkorwo agĩkĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ. Already ngwĩciria nĩ ahĩtithĩtio thaa ici, na hihi kana nĩ metĩkĩrĩte kana marauga kĩrĩma no nginya makĩrũĩre, kana hihi magũkorwo magĩkiuga reke tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩaranĩria na aikaria gũkũ kũndũ kũĩkaine ta bypass tũkĩigua hihi mawoni mao nĩ marĩkũ. Mwĩrĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũcemania na ũmwe wa aikari a gũkũ ũrĩa gũkorwo ngĩaranĩria nake agĩndarĩria hihi woni wake nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrakĩrĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, na rĩu mũndũ ũĩkaine ta Kindiki rĩu nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo agĩkĩapishwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Karibu sana, wambe ũndarĩrie marĩtwa maku. Kwa marĩtwa njĩtagwo Cantos Babe, ndĩ mũikari wa Kiambu Ruiru bypass, ndutagĩra gũkũ. Atĩ ndĩraigua mlima iliguzwa. Mũrĩma nĩ mũhutie na njĩra nene mũno. Na rĩu we wĩ ta mũikari wa gũkũ mwena wa gĩtarũ kĩa kĩrĩma-rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mũndũ wĩtaine ta Rigathi gũkorwo akĩinũkio? Kwaria ma tũtirĩ akenu tondũ nĩ arũĩrĩire thirikari ĩno mũno, na tũtiũĩ nĩkĩ kĩu kĩraumĩrire kĩratũma atuĩke nĩ wa gũbutwo kana wa gũtigithio wĩra. Tũtirĩ akenu tondũ nĩ tuonete akĩrũĩrĩra thirikari ĩno na njĩra nene mũno, tũtinakena. Na ũmũthĩ thutha wa Kindiki gũkorwo agĩkĩhĩtithio, nĩ mwereire ũndũ ũcio, nĩ mũkenirie kana mũroerera ũndũ ũcio hana atĩa? Okay, tutiwoereire na njĩra njũru tondũ ona Gĩthũũre no wa mũrĩma na igoti nĩ rĩamuĩte na rĩkauga eke atĩa ehĩtithio, koguo rĩ hatirĩ ũndũ tũngĩka no gwĩtĩkĩra. Nĩ mũrona ta gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya hihi gĩgũkorwo gĩgĩcoka na thutha hanini thutha wa either mũndũ ũĩkaine ta Gachagua gũgĩkorwo akĩinũka mũciĩ, kuona nĩ aragĩkoragwo agĩgĩka maũndũ maingĩ megiĩ andũ gũkorwo magĩgĩtigana na kwendia njohi cia ibango na maũndũ maingĩ arambĩrĩirie. Okay, mũrĩma andũ mahagaranĩte biũ o mũndũ e njĩra ciake tondũ rĩu he arĩa maramũcapotaga na rĩu nĩ maikio nja, koguo andũ ndikuona ta megũkorwo na ũiguano, nĩ hegũkorwo na difference kidogo, no twĩ hamwe mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yaku ĩmwe tu kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, mũndũ ũĩkaine ta William Samoei Ruto, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Niĩ ingĩenda kũmwĩra ciaca ciambe cigwo kando, nĩ tũrabatara ndawa, nĩ tũrabatara bara, nĩ tũrabatara nginya ũgitĩri, maũndũ maya tũrona mambe meherio, mambe maconcentrate na mwananchi tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twamũheire. Ta rĩu ũngĩrora wĩra ũritũhire biũ tondũ thirikari onayo ndĩremenya, mambe memenye na magĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo unity nĩguo wĩra ũrutĩke. Koguo mambe marutĩre Wanjikũ nĩwe mũno tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte atĩa tũmaigĩte hau matũcugurikĩre, na mangĩkorwo matiratũrutĩra wĩra ndikuona gĩtũmi kĩa gũkorwo harĩa. Wow, asante sana. Nĩ ndakena mũno na tũgũkĩhopu maũndũ mothe nĩ magũgĩkorwo magĩkĩagĩrĩra. Yes, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media oro hamwe na gĩikaro na Wambui tuthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ ũguo nĩ bypass ya mwena wa Ruiru, na twathiĩ twacemania na mũndũ ũmwe ũĩkaine ta Ian, nĩ gũkorwo agĩtũhe maoni make megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president mũhagũre Rigathi wa Gachagua na ho kwĩhĩtithio kwa mũnini wa president ũrĩa thaa ici ũikarĩire gĩtĩ, mũndũ ũĩkaine ta Kindiki Kithure. Wa mbere ũtwĩre wĩtagwo ũũ na wĩkaga atĩa? Njĩtagwo Kĩmani wa Mwangi, nguagĩra haha bypass, ngoragwo ndeikanga kwaga andũ ha bypass. Na kaĩ ũkĩrĩ na kĩeha Kĩmani? Ai mani niĩ ndiraigua kaitarĩ kuo mani. Nĩkĩ kĩũru? Ũcio waro nĩ ũinyĩrĩirie mũno. Okay, mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ, andũ marambia kuga ũũ thaa ici aikarĩire 2NK rĩngĩ arĩ kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra. Hihi rĩ we woni waku wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndirona ngiuga niĩ hakwa niĩ ndirona wĩ ũndũ wĩna kĩhoto tondũ niĩ ngĩaria ma mũndũ ũcio ndanathikĩrĩrio ta ũrĩa cira ũthikagĩrĩrio wa mwega na wa mũũru ndanathikĩrĩrio. Mawoni makwa nĩ mo ndanathikĩrĩrio. Thaa ici rĩ harĩ mũndũ wakorwo watwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo President William Ruto rĩ ndanauma kĩrĩma tondũ atunengereria mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki ũrĩa bado nĩ wa Mount Kenya. Hihi we ũreciria atĩa? Ai niĩ ndĩona ta thengete kĩrĩma tondũ hĩndĩ ya Rigathi Gachagua atuĩkire wa kũrutwo gĩtĩ-inĩ rĩ,
ngoro citũ nĩtwahinyĩrĩrĩkire mũno na wendo ũrĩa warĩ ho nĩ wathirire. Rĩu kĩrĩa ingĩhoya Gĩkũyũ meke kwĩragwo kwĩtĩkĩra na kwĩyera nĩ kũhonagia ngoro na ihenya. Tũkũhoya Ngai atũhonerie ngoro na tũkũhoya Ngai atũigĩre gacaguo hau tũtanamenya what next. Okay, thaa ici rĩ siasa cia Mount Kenya rĩ nĩ ikoretwo ihana ta iharaganĩte kuona andũ aingĩ kana andũ arĩa tũrerĩgagĩrĩra nĩo mekũrũgamana na Gachagua matinarũgama nake, mũndũ twagwĩtwo Kururia wa kũrĩa Gatũndũ, mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa. Siasa cia Mount Kenya ũraciona ihana atĩa gwa kahinda gaka? Siasa cia Mount Kenya niĩ ndĩona no ithuĩ tũrarĩana wenyewe kwa wenyewe, yaani tũtiragitanĩra. Ta ingiuga ta mũndũ ũmwe ndĩraiguire akiuga mwana angĩhĩtia rĩ tũtige kũmũhũragĩra nja tũkamũhũragĩra nyũmba tondũ nĩ mwana witũ tũtikamumagie nja. Rĩu tũbataire ithuĩ Gĩkũyũ tũhũranagĩre thĩiniĩ tũtikonie arĩa angĩ ũthũ witũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa. Kũratuĩka kũrĩ na rĩendekithia atĩ term ya president na mũnini wake ĩkorwo ĩkĩongererwo kuma mĩaka 5 ĩkorwo ĩgĩkinyio mĩaka 7. Hihi woni waku wĩgiĩ kuongerera term ya president nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio niĩ ndingĩwenda hakuhĩ na niĩ ta maka tondũ we na imagine rĩu tũngĩambia thaa ici angĩambia rĩngĩ mĩaka 7 na nĩ mũhinyĩrĩkĩte mĩaka ĩngĩ rĩ ĩyo nĩ mĩaka 9. Aca niĩ hau woni wakwa nĩ ingiuga ĩikare ĩrĩ mĩaka 5 kana ĩnyihio. Okay, President William Ruto no athiĩte na mbere na kũthinyĩrĩria atĩ mĩaka 2 ĩrĩa akoretwo aikarĩire gĩtĩ-inĩ nĩ arehete mogarũrũku na ũndũ ũmwe wa mogarũrũku marĩa augaga mũno makĩria nĩ affordable housing. Ndiũĩ kuma rĩrĩa thirikari ya Gachagua mena Ruto yoire wathani rĩ gũkoretwo kũhana atĩa ũkĩringithania na thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho? Nĩ ingiuga tũramũhete time tuone ũrĩa angĩka Olhe gũtirĩ ũndũ ekĩte ithuĩ no mbia tũrama nginya gũtakĩrĩ na flow ya mbeca. Rĩu ũngĩikara haha ithuĩ tũrutaga wĩra wa matatũ haha no ũtindaga nginya ithaa rĩmwe ũngĩkona andũ matirathi tondũ matirĩ na mbeca. Mbia nĩ hingĩre tũngĩoya ithuĩ matũhingũrĩre mbeca matige gũtũiya mũno matũiye kahora. Yes. Sawa sawa, thank you mũno nĩ mawoni maku na tũgakiuga pore. Aya nginya ndũ ĩngĩ tũgũcemania gũkũ ũguo nĩ gwa Gĩkũyũ Flavour Media oro hamwe na Gĩikaro na Wambui. Wenda ũndarĩrie marĩtwa maku na umĩte kũ na ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ hihi we ta mũikari wa gũkũ na wa njiko wa bũrũri wa Kenya rĩ ũrona siasa cia Mount Kenya ũrona cierekeire kũ? Ambĩri na marĩtwa maku. Niĩ marĩtwa makwa rĩ ĩtagwo ZK kana KM. No rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ siasa cia Mount Kenya rĩ ciraumire kĩrĩma ciracoka kĩrĩma ka andũ aya mararĩa nao enyewe gacoka gauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũrekĩra rĩ karũa cuhĩrĩirwo nĩ ngoro ndirĩkũ ũyũ atararĩ nacio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ Mount Kenya rĩ Mount Kenya rĩu nĩwona haha tũrorete we Mount Kenya rĩu ĩrorete kũgayũkana ĩno Mount Kenya ona nĩ gũtata tondũ rĩu rĩ ta gũthire rathira tondũ Mount Kenya agayũkanio ũguo rĩ mwena ũrĩa wa kĩrĩma rĩ tondũ mwena kĩrĩma nĩ kĩgeretwo kĩrĩma rĩ rĩu andũ acio kwĩna Gĩkũyũ kwĩna Maathai kwĩna Jaruo marutagĩra wĩra kũu othe Aruya andũ kinya Gĩthii marutaga wĩra kũu kĩrĩma-inĩ kĩu kwa macani ĩmatiagwo wĩra nĩ kĩrĩma karibu icio ciothe rĩ we ngũria kĩũria mĩ mũndũ ũmwe na media rĩ Kĩrĩnyaga gĩkĩ kĩrĩma gĩkĩ rĩ kĩna kabira cigana kwĩna kabira irorete 20 ĩna na hau na nĩcio cia Kenya na ciragĩrwo gũkũ Kenya Mount Kenya no yani kĩrĩma gĩkĩ etiguo ũngĩcoka ũnjĩre atĩa mũndũ arauga gũkũ kabira na ararĩrĩria andũ me Mount Kenya na andũ acio nĩ a Kenya othe nĩ ũndũ aingĩ kwĩra nĩ ũndũ ũmwe andũ aya nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire na marĩkanĩire mbere ya kĩrĩma marĩkanĩire mbere ya gũtuĩkĩte Gachagua nĩ egũhagũrwo marĩkanĩire tene ũcio nĩ ũndũ warĩ mũbange wanyita ũcio nĩ ũndũ wabangĩtwo tene ũcio ti ũndũ wabangwo ũcio nĩ ũndũ wabangĩtwo ndamwendaga kuma o tene nĩ atige gũtwĩra thaa ici ti hĩndĩ aratwĩra ũndũ ũcio wabangĩtwo o mbere-inĩ ũndũ ũrĩa wa Gachagua nĩtagũbocwo abocirwo nona nĩtagũbocwo tondũ arĩrĩ ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ we no ũhikie mũtumia ũcoke mũtumia ũcio rĩ thutha wa mĩeri ĩmwe mũhĩtanie ũtuĩke nĩ mwatigana mwambaga kwarĩrĩria ũndũ ũcio nĩguo ũngĩcoka atĩa
mwake mwira waingata mutumia kwao athie kwao na mutiaririirie no coke urehe ungi no coke urehe ungi nayo riu uguo ni kwagirire kweri gutiagirire koguo ni ta kuga uhoro uyu wa kumuhagura wari oho o kiambiriria-ini ucio ni undu wari ho wagicagurwo nona Ruto agicagurwo mena gacagu ucio undu ucio ari mubange nwi niki aya korodo ai mubange ri mundu ugwetwo muramwita ukidiki giki ri korwo gitiabangite undu ucio ri gitiingirire kuria bunge ndagigire guthi ku support option no ri ni undu wa support ni yake ri nikiro nekire ati marahotire gukagura cangwa tone manyitanire mari othe thirikari-ini makirana atiriri mundu uyu ri twabangite agatene tumwike atia koguo iki ni kirimo gitu ni mationie ni kirimo no na metere ihinda riri ringi tondu ihinda riri ringi tugiukira ri tutigũka na option ingi mũgũka na option ingi 2027 ndĩrĩ haraya nĩ iroka ona to 2027 ona 2031 ndauga nĩ ariongerera mĩaka ĩyo mũgwanja ona ndaratara ĩno ĩgi igũrũ ĩtuga raugire rĩu ona 2031 ona moka magakorwo raia ĩrĩkũ matigũkua othe na hi uhoro tondu nwa gweta uhoro wigie miaka mugwanja ni marongeire miaka mugwanja utongoria wa bururi ri inyu muroerera atia uhoro uyu wa kuongerera miaka ingi ri iguru turoerera atiriri mundu tondu ni aragikirio uguo na no ameithio tutire mahinya makuga ndageke uguo ri no na me no tumwire maitho atoithio no ithuĩ twamũheire kura ri ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩthurana to tigagĩtũngana yani ũrĩa tũkenda to tũgabanga yani na amenye atiriri uguo arekire ri kirima nĩ kimwetereire na kirima ti kinini kirima nĩ kimwetereire wow asante sana ni ndacokia ngatho muno ni undu wa woni waku ni twarikia gucemania na mundu ungi kuma guku guo mwena wa bypass twaranirie nake atwire hihi woni wake wigie kirima gukorwo gikihutio na ona siasa cia Mount Kenya hihi cierekeire ku karibu sana wambe undariri maritwa maku kwa maritwa njitagwo Samuel Mugokiarie na ha bypass majitaga mugoroki no mawira-ini bado no ngacokeria Ngai ngatho tondu no ritwa ria wira no ndukire mugoroki no ndire mugoroki ndi sawa riu nie ri undu wa mbere no nyambe njokerie president ngatho tondu undu wa mbere ndanahutia murima onokorwo ni muhutie hanini murima ti muhutie uguo muno tondu ni watunengera kidigiki no ucio rari wendo witu murima ndukahutio wa keri kidiki uyu aingira thirikari-ini no nie ni ingimwenda muno afuete njira ona iria Rigathi arari nacio at least ya make sure mwena witu wa murima ni ugukorwo uroretwo muno ni thirikari tondu ni turacoka tukona president witu ni arora mwena wa murima agacoka guthina guku kabi-ini na akariganirwo murima ni ithuĩ twamuteithirie akiingira giti-ini kiu koguo ni undu uria ingienda Kidiki hau aheo giti kiu ni arute wira miaka ĩyo yatigara 3 no make sure bado mwena witu wa murima ni agutongori na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ni agukorwo akirũmbũiya mabatara maitu ma kũu tondu gukorwo thaa ici wananchi ni mahinyĩrĩirio na njira nene muno ona ũngĩrora ta rĩu haha bypass haha ũngĩrora harĩa hutuku harĩa roundabout-inĩ ĩrĩa hau ni tarĩ bedroom harĩa nona andũ jeshi ĩrĩa ĩkomete harĩa thirikari ya Uhuru ndũngĩonire mũndũ akomete harĩa no anga arĩa mokĩte kũhurũka no rĩu ũtukũ ũrakora zaidi ya andũ 100 makomete harĩa bypass harĩa thĩ na andũ aya nĩ arĩa mahihinyĩrĩirio kĩuchumi ũgakora ũngĩ aumĩte na kũu ũguo akauma na kũu kũraihu oke gwetha mĩaramano gũkũ no rĩu agĩkinya gũkũ agĩkora nĩ gĩateire rĩu agĩkora nginya ndangĩhota gũcoka kwao mũciĩ makomaga kũrĩa niĩ ingĩenda Kidiki arore mũno tondu ona jeshi nyingĩ nyonaga ĩgĩkoma harĩa nĩ jeshi ya murima tondu ona wathiĩ ũkĩigua ũrĩa mararia nĩ jeshi ya gwitũ murima niĩ ingĩenda Kidiki arore ũhoro ũcio mũno amenye ũrĩa gũteithia jeshi itũ ya murima especially youth
youth nĩ mahinyĩrĩirio na njĩra nene mũno. Nĩ amenya ũrĩa gũteithĩrĩria youth at least mone mĩeke ĩrĩa mangĩrutĩra wĩra thirikari-inĩ ĩno itũ. Onokorwo nĩ kũhata mĩtaro-inĩ ĩno gũkũ, Jesse nĩ ĩcarĩrio ma-position thirikari-inĩ kũrĩa at least marĩonaga ũboco wao o mũthenya. Wow, asante sana. Koguo rĩu we kũringana nawe nĩ ũrona kĩrĩma gĩtinahutio ũguo mũno tondũ Deputy President arakiumire o mwena wa kĩrĩma. Nĩ kĩhutio, tũtingiuga gĩtihutĩtio mũno, no nĩ kĩhutie tondũ Rigathi rĩrĩa acagũrirwo nĩ gũtuĩka Deputy President nĩ ateithĩrĩirie mũno President kuona kura cia mũrima. So niĩ nĩ nguga kĩrĩma nĩ kĩhutie, onokorwo nĩ gĩacoka o kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma kĩo nĩ kĩhutie no ti ũguo mũno, na niĩ nĩ ingĩenda hau ũguo Rigathi aragĩkinyĩtie wĩra wake, nake ũyũ Kindiki wakĩingĩra hau tondũ no mwena witũ wa mũrima, nĩ ageria ũrĩa gũteithĩrĩria kĩrĩma, kĩrĩma gĩteithĩke, na ma-youth mũno mũno ma-youth macarĩrio ũrĩa makuona mĩeke ya kũruta wĩra thirikari-inĩ tondũ thaa ici youth nĩ mahatĩrĩirio nĩ uchumi ũrĩa wĩho thaa ici. Wow. Rĩu mũndũ ũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkĩte rĩu gũgĩkorwo agĩkĩinũka kana agĩkiuma wabici-inĩ ya Deputy President. Hihi nĩ ciugo irĩkũ igĩrĩ ũngĩenda kũmũhengerera, kũmũmĩrĩria nacio kana kũmũtũmĩra hamwe na family yake? Niĩ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũrutaga handũ nĩguo akũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ. Nĩ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre no tũmwendete na akinyĩre o hau akinyĩte ũtongoria-inĩ wake nĩ tũramwendire onokorwo President nĩ arakĩonire ndararuta wĩra mwega. 2027 ĩrĩ ho nĩ tũkamweterera tuone ta rĩngĩ Ngai nĩ akahingũra mĩrango ona no aikarĩre hau 2027 kĩrĩma twĩ imara na twĩ nake twĩ support hamwe, na nĩ njũĩ former President onake Uhuru wa Kenyatta arĩ o hamwe bumper to bumper. Next time wake tugerie nake Rigathi tuone harĩa gatwarĩra bũrũri ũyũ witũ. Wow, asante sana, nĩ ndacokia ngatho mũno. Yes, mwĩroreri acio nĩ amwe arĩa maragĩkorwo magĩkĩaria ndeto ĩgiĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa President. Amwe magĩkiuga kĩrĩma tikĩhutie mũno kuona gĩturwa gĩkĩ kĩa Deputy President kĩracokirio mwena wa kĩrĩma, angĩ magĩkiuga ti akenu mũno nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ndaragĩkoretwo atungata kana agĩkorwo akĩruta wĩra ona mĩaka ĩtatũ, no othe magĩkiuga atĩ nĩ wega bũrũri ũgĩkorwo ũgĩcokanĩrĩra hamwe na nĩgetha ũtongoria wa bũrũri ũgĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere o wega. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na ũmũthĩ tuma na mũndũ ũĩkaine ta Agĩikaro na Wambui wa kuma gwa Agĩikaro na Wambui na Gĩkũyũ Flavour Media, ngũcokeria ngatho na ngũririkanie nĩ wega ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩrorera mohoro maya nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgariũra. Nĩ ngatho.